Kanitha-inĩ wa St Peter and Paul mwena wa Kiambu nĩkuo seneta wa Bungoma Moses Wetangula na mũteti Boni Khalwale megũthomaga. Gũkũ Wetangula akĩũria President Kenyatta gũtigĩrĩra atĩ ũthuthuria Mbaranginyo nĩ wekwo kũhithũria ũrĩa cukari ũtagĩrĩire waingĩririo bũrũri-inĩ. Weka tume ya uchunguzi, tafuta jaji mzuri, umwambie achunguzi mambo yote, ni nani ameleta sukari, ni nani anaharibu uchumi yako na ya nchi, ni nani anakuharibia jina, ni nani anavunja legacy yako. Hiyo ndiyo itatusaidia, na tukiwashawatoa wale watu wale in future wataogopa kufanya mambo ya ujinga kama hayo. Wetangula agĩũkĩrĩra amwe a ajumbe arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthuthuria njama ĩno, akiuga maya gũkorwo nĩ maunjugĩtwo nĩ ekũĩrwo anene njama-inĩ ĩno ya cukari. Wabunge wanapewa nafasi, wana pesa ya kuchunguza, hata kupeleka kwa laboratory, hata kuita wataalamu, hata kwenda Brazil waone hiyo sukari toka huko. Hapana, tunawaona kwa TV wanabishana kupigwa picha na yule yule mshukiwa. Ningependa kuhimiza Director of Public Prosecutions akitafuta ushahidi asiende mbali, aende katika makatba ya bunge, atapata ripoti zangu kama chairman of public accounts zinaonyesha ni governor gani ni mwizi, zinaonyesha permanent secretary mgani ni mwizi, ni waziri gani ni mwizi, na wakishashika wapeleke kotini. Tunaomba Chief Justice David Maraga, he should not frustrate the fight against corruption by the president. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria aya oroho nĩ matĩtĩrithĩtie kũnyita mbaru kwao wathani wa President Uhuru Kenyatta, na mauga kĩrĩa kĩrĩ na bata rĩu nĩ kũiguithania Kenya nĩguo ũthii wa na mbere woneke. Tunapiganiana simu, tunaongea, hata wakati tulikuwa tunachapana kwa runinga, jiona ananipigia simu anasema, Weta leo umekuwa mkali zaidi. Anamwambia hiyo ndiyo siasa, hakuna uadui. Ithuĩ twĩ haha kũnyitana na andũ othe a Kenya harĩ wĩra ũrĩa tũrarutĩra rĩu mũingĩ, atongoria othe. Ũteti ũrĩa ũgoka nĩ ũgoka, no ndũgatuĩke nĩguo rĩu tũthire kuoerera twariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa matũmire tũthurwo nĩ andũ. Oho morĩtie ateti kwamba kũiga ũteti keheri-inĩ kinyagia President akinyanĩrie cioneki cia Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.